Wala, nĩ wendi ndagata gũcomoka nyũmba. Baithi njĩra ũkuona nĩkĩ nĩ karĩ kĩ ũkoretwo wĩkũ? Ndĩraigua wega mwĩrĩ. Ũĩ corima rĩu no rĩu nĩ wakĩigua wega biũ. Nĩ matũ? Tigaga nawe. Aya nĩkĩ kĩũru? Rĩu ũraigua atĩ ndũraigua wega. Ndekirio nguo nĩ kũhũrwo ndĩrahũrirwo. Nũ? Tĩno nĩ andũ. Kũ? Atĩko na harĩa igũrũ kĩnda matuka-inĩ. Aya na kamara gũthũkirie mũtwe? Nĩkĩ tondũ? Mũtwe wakwa ndwonaka wĩ mwega, nĩ shapeless. Aca ti ũguo ĩ, kaũndũ karĩa ũraria baithe ũraiguĩka ta tũtaranyitĩra gũkũ. O kĩrĩa kũnyita nĩ ndĩranyita. Na haca nĩkĩ kĩna thĩna? Ndekirio nguo ĩ, ndangeraka handũ ũguo. Ona kaingĩ-rĩ makiuga atĩ nĩ ndĩrathũkia mwanake wao. Kũmũthũkia na kĩ? Atĩ kũmũremia. We na ũgĩka atĩa? Rĩu ndekire-rĩ, nĩ kũmaruma ndanjirie kũmaruma ngĩmera atĩ magĩe mũtugo. We, ũkaruma andũ agima? No nĩ ndahĩtirie, kaba tũngĩaririe thĩ tũikare thĩ kahora, tũcokanĩrie kahora tũtarĩ na ũru. Rĩu ndamaikĩirie ciugo njũru mũno cia kũmaturia ngoro. Arabu? Reke manjĩte kĩrĩu. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndahũrirwo na mĩhũa kenda, no na mĩhũa ĩno ĩkoragwo na thundo. Wa mbere thundo ciambire igĩthira wega mĩhũa-inĩ. Nĩkĩĩ nao ũkũrumia kĩrĩu? Mĩhũa kenda ĩgĩtuĩka mbota. Maheni. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ingĩkire atĩrĩrĩ, mwanekezi wao nĩ maona okorwo ndimwĩta macokire kwĩrwo ti niĩ nĩ kũhĩtia mahĩtia-rĩ. Ndũkoige wahũrirwo tũhũ. Ndahũrirwo tũhũ na gũtirĩ ũndũ. No rĩu mwene etĩkagĩra mahĩtia, ingĩoigire nĩ ndĩmwĩona itamũĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũthire, na ndĩmere ndimũremagia nĩmagia nĩona. Tiga wana. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndonire handũ hangĩ mũndũ ndarĩrĩ kũgũagũa na kwaria wega nĩgetha ũhote gũikarania na andũ wega. Hau nĩ ndĩrerĩanirie. O nĩ wonire ũguo? Ndĩrakwĩra nĩ nyonete maũndũ itarĩ ndona, no Ngai tu no akĩnyendete. O nĩguo ũreciria? Nĩ nyendete, rĩu nĩ honete. Tondũ maiga atĩ manjũraga. Serious? Marendaga kũnjũraga. Maiga atĩ mwanake ũcio ataregire thukuru nĩ ũndũ wakwa. Na no niĩ ona ndikĩrĩ mũkũndũ kũmũkĩra. Pole, no ndũrakĩhota kũrĩa kĩndũ? Ta ngũrĩra tũrorie.